Mwathani Kamau uyu niwe urugamirire mbeu njithi kiama-ini gia Kikuyu Council of Elders o ndumwe na mwandiki munene wa kiama gia Kikuyu Council of Elders James Inene. Turamurika maundu uria magiikarite haria ruriri ruri na ni urakionero nawe uria maundu magiikarite. Kurari na kampeni irathia na mbere kuria nenda-ini cio kinyaniria ya kwenda kuonania ta thina wa bururi wa Kenya kwa ihinda riri umanite na kwaga kuiganira kwa Mugikuyu gukorwo ati tiwe oraga ya thirikari ihinda riri gwakiherdo makiuga ati maundu maria marathie na mbere na Sabasaba iriga gukumbwirwo miaka mingi muno tondu miaka 20 irahitukire ni Mugikuyu wariho na koguo maundu maya matingiathire na mbere no muthenya wa ira hari undu urathire na mbere na ni guria nenda-ini mwena wa X runi rwetagwo Twitter hau kabere no na thaa ici no iratrend #WeAreAllKikuyus na ni a Kenya aikiro ngurani thiomi ngurani kabira ngurani aria marauga riu Ugikuyu ti gukorwo ni uraria Gikuyu giki turaria no ni gukorwo ni uramenya moritu maria bururi uragerera na thiini wa gatheti cio muthi nacio ni ikiandikite ati Mugikuyu ti hindi ambia kuregana na maundu ambiriirie na mukoroni na thutha ucio hindi yothe gukoretwo na thirikari irahana ta irahatiriria Kenya makiria mweke wa kuigithia na kuonjorithia Mugikuyu akoragwo namba-ini imwe gutigirira kihoto giake ni giakinyanira. Tugicokereria thiini wa studio riu ndirenda turore njira iria tungika gukorwo tukiuma haha tukiambiriria na Secretary General. Thank you muno. Mbere ni ngora gucoka thutha hanini njuge maundu maya mambiriirie ica ikuhi ni undu wa muoroto uria uronekanaga we obvious kana ukionekana wazi wa kugayukania kirima nigetha kugie na kirima kia East na kirima West narrative yo ni rarehetwo muno no narrative yo ni undu wa kwenda kwa Ngai na effort ya thuri ni ragwire na handu ha kirima kugayukana in fact ni kunyitana kiranyitanire muno makiria na iguru ri oguo kirongerereka kiragia na mwana ungi umwe witagwo Ikamba na ni ngwenda gucokeria ngatho chairman otoguo Kimani acokeria ngatho chairman wa Kikuyu Council mena vice chairman wa Kikuyu Council muthuri ugwitwo Mr. Muthoga ni undu wa ku initiate dialogue ya kurehe Ikamba thiini wa fold ya Gema umuthi uyu Gikuyu Embu Meru na Ikamba makorwo me thiini wa kiama kiu kia Gema na koguo handu hakirima kugayukana ni kunene hakiranenehire undu ucio ngwiciria niguo urarehire gutharuka kwa mibango iria yabangitwo ya gutugayukania tondu uria kuikaine ni ati andu akirima maturite moimirite akona hindi ya githurano gia kinya magathie magaikia kura cia handu hamwe mena muoroto umwe undu ucio ngwiciria ni ukoretwo urehete uritu munene muno ari andu aria angi maracaria uria mangihota gwathana kirima giki guku bururi wa Kenya tondu kirima nikio gikoretwo ki decisive kana gigia gutua itua no gutonya thiini wa wathani undu uyu riu ngwiciria ngora tucoke handu ha tuge atiriri ni tukwenda riu kugaruruka twicirie tugwika atia nigetha turehe ugaruruku mbere ni tukwenda kwariria ruriri tumere maundu maria marekekire ihinda riri thiku icio cia hituka ri maundu maya ti mega mbere ni kuri na uria gucinwo kana kwanangwo kwa biashara cia ruriri cia andu a ruriri ni kurerwo ni andu aingi muno makoretwo marehetwo nigetha mambiririe mbara iyo no atiriri acio mokite ri ngwenda kuria ruriri atiriri wathia atia gwakinyirira ati indo citu ni ikwanangwo na njira iria cianangitwo nayo na twina anake na arume thiini wa matura makaga gwiciria mekugitira atia indo ciao tondu riria duka kana supermarket ta ya Maguna kana county supermarket riria ciacinwo ciathira ni amaumia andu aria mona thina muingi na kwaga mawira na kwaga no teithio muingi ni ithui andu a ruriri undu ucio ni gukwenda urorwo na ni tuguikiria mbeu njithi atiriri gutiagirwo ni gukorwo kuhana uguo tondu tariu uguo ni andu aingi muno marorirwo ni mawira ni andu aingi muno memicii ona korwo ni tutikwaria uhoro muno wa gugikua no atiriri twakinyirira atia handu haha ha gutuika ati indo citu ni ciambiriria kwanangwo twiroreire ni ngeciria atiriri haha ni handu ruriri rwa mwagirirwo ni gukinya riu mwicirie mukugitira atia indo cianyu ti uhoro wa kuiguaga ati Kangari
Kangema kuria kungi ni kwahurwo na kwahurwo tukirite tutekwigitira ni twicirie kumenya atiriri tugwika atia nigetha undu uyu ndugacoke kuonekana njoke njaririe andu a ruriri njurie atiriri we urakomera mukondoro urathiire uragira supermarket ya ng'ania kana urarugira ciana mutu uraiyire thiini wa supermarket ri uguo ni ukuona kuri kihoto gwera kwariria ruriri ndimere atiri gutire mwana wa Mugikuyu uciaragwo na ndoigirwo ngemi na ngemi imwe yugagirwo mwana wa kahii kana wa kairitu ni utonga riria wathie warehe mucii indo cia kuiya ciumite supermarket kana ciumite duka ya ng'ania ukarehera ciana ciaku wonia ciana icio atia warehe kirumi thiini wa mucii rukami ruria rwotonga rwa mwana waku ri no aruthatia tondu turirikane atiriri Ngai nake ndariganagirwo ati no wanyamaria mundu ukurehete akorwo ni mutu ucio na niwe wigiirwo mutu ucio nigetha riria ukakorwo wathukuma mwana waku ndakanararire ri uthie duka-ini yo ukagure no ni weterera duka yo bunjwo kana ni wakorwo unyitanire na kubunja kwa duka kana supermarket ugathie ukaiya indo githiti guthatia wagithatia utonga wa ciana ciaku ningi ni mbeu iriku wahanda thiini wa meciria ma ciana ciaku undu ni tukwenda twicirie muno ta ruriri iguru ria uguo ri riria woya kibiriti wa cina watiga wa cina niki wa cina future kana muturire wa ciana ciaku mani mo mahitia maria manene muno ingicukira ruriri gukorwo munyitanire na andu acio marerwo mararehe kana mararehwo nigetha moke mathukie indo citu macine manange undu ucio niguo gututhatia ithuĩ ta ruriri na no nyende kuhoya ruriri atiriri gacira gaka andu aitu kehererei piu tuge atiriri athuri agongoni na aria angi ni mukwenda mucoke riu thutha wa hema mumenye atiriri icio ciitwo ri no twambe tutigane nacio no ire itaiyitwo ri mumenye ni atia mugwika nigetha mundu ugathie ehutiririe kindu duka ya mundu abunje atware mucii nake arumirirwo ni ndiru tondu maundu maya mekitwo ti mega Gikuyu tutiari ici ithuĩ ni muwi kuri andu aria meragwo ni ici ithuĩ twakinyire haha ri hagutuika ni tukurumirira gacira kau ka uici andu aitu anake airitu atumia na athuri tiganai na kuiya indo ciene Kimani ni ururi gimishona baki nimimenyere ni hokaga haritu muno kumitiga anake aitu ni maramenyire no uhote kwigira gi TV utathukumite no uhote kwigira kindu kia nyumba wiriragiria utaragiethete handu ha tungihota kwirica ate no ririkane secretary general ni arauga wega ati andu maraiywo meroreire no andu aria nao meroreire ri kana aria mangigitira itura ri wa mbere ni maingirire uhoro-ini wa njohi koguo ringi ona matire no hoti wa kugitira wa keri ri ni mawira ni magire na ithuĩ tukienda gacira ka waru koguo ndungireka kuoya magana mau matano ka guthii kugira kindu kiu kiu mbeu njithi tukundiru nao atia haha niguo kindu giki riu mambie gukiona no ritu ria kiagirire handu hakuona mweke wa kwiguna kana gwitongia mbere nene Kimani ni kwamba kuga na gusupport uguo SG oiga ati riu kamati muni twarahuke kamati muni ko karwagirira ruriri andu ni marahuke marwire ruriri rwao leo ni hau hatire no ndungi na tukurwira ruriri rwitu ti tondu wa guthi goita thakame kugitira kiria gigitu twerwo ciugo nene muno ni aciari aya aitu aratwira ati indo icio riria cie hau ti cio ndirathikiriirie mwene county supermarket akiuga andu aria arandikite over 300 people aruriri uguo riria wira ucio wi hau ri fiu niwe urateithia wage bill iria arihaga kana mishahara iria akoragwo akiri handu ri ni nyingi ukira tubeca turia we safe tugathi bengi uguo mbeca icio ciuka hari ithui uguo riria turagitira riu tutikoige ati ni supermarket ya ng'ania kana ni duka ya ng'ania kamati muru ni tukire tugitire indo citu ihinda riria wayathi warwagirwo gutire hingo na riu tutie kugamereria uhoro ringi no niki kiratuma njuge Ukimani na ruriri ruthikiririe na unjitikirie ira hwairi mugomo ni tu wari wa mweri mugwanja ira kurari mweri cigana mweri 8 hwai kurokire andu ruiru maraitwo na miti na miuthi na mabanga no migomo irari kuo hwaini
gutirari migomo iro tuko gutirari migomo tucionete nenda-ini ni uracionire wi waruiru riu nie ndi waku ndirari ho uguo ndirari uhoro uria njikite atia gutire mundu uragomaga gutire mundu uraugite ni tumagare ni andu maromire ona ku maroka immediately after that borithi iraitwo irambia kuhura andu tukoyuria kweri fiyo no migomo iratuma maundu mathie na mbere uguo uhoro wa migomo ni tweherere actually narrative ya gutinda tukiaria uhoro wa ati andu ethini marago mari ndirona hau ni twehere tondu kiundu giki ni beyond uguo no njuge u ni uroria tugwika atia niguo mbeu njithi hihi yeherere maundu maya one woiga ati ini uru ringimenya na mbaki gukamitiga ni igongona rikarutwo ndeke njuge u ni wauga uhoro wa andu acio mareka maundu macio makuya kindu matamenyerete na nima no mathie na mbere na kumenyera na kuya kindu kiriku no on the other hand ndina ruo runene na twina thina naguo twina guo uria mundu gwitwo Kimani tukiuria atiriri no urarehe andu aya kuratuika maroka tondu ririkane mubango uria tutegeirwo ni uyu ati kwina andu maraheo mbeca niguo moke manyarire indo cia ruriri cia andu a ruriri ndendo rore haria wauga uhoro wa iniuru andu acio ni kuheo maraheo mbeca niguo meke atia ni mamenyerio kuheo mbeca niguo meke maundu maria matagiriire ni mamenyerio ithui riria tukuigitira tondu tukuigitira ri kana andu a biashara tondu business community ni marari handu niguo magitira indo ciao ri na kwi group ingi megukorwo menayo riu tusetetwo atiriri na ni honderera mbeu njithi riu tugie na ugi riu tutige kurora uhoro uyu ati ni demonstration ana tutige kurora ati ni uhoro wa gisiasa riu ni turore ati ni ruriri ruraninwo na riu tumenye uria tukuigitira ithui ta ruriri na muno kamati moyambiririe iri na guidance ya thuri ni atiriri andu aria mangigakorwo ni magatiga kuheo mbeca iria ri ni tondu maraheo mbeca mundu gwitwo Kimani ndironire haha Roysambu kurokire andu eri na nduthi manyitite magathe ma kurenga kuburi marathi haria supermarket mararenga kuburi mena nduthi na marora no ni matiga ni marenga ki kuburi immediately guthiiri group iri ngira iroka endiritwo already ni kurenge kuburi no gukamarokire marabatia mirango maraingira supermarket ni maraiya na ni gukiuga ucio kurenga kuburi wende na kindu ekwendaga ucio that means ni undu kurenga no kure no urenge na wingire na riu hau ni ndauga kamati turugame uyu uroka kurenga kuburi tondu ni tumonete ri twambe tumenye uria tukudira nao number 2 na very important gutire mujaru mubunge kana mutongoria kehuthire uhoro wa mutongoria urarutwo Kisumu kama Homa Bay akerwo thie thiini wa Ruiru thie thiini wa Nanyuki kana Nyeri organize gikundi kiandu umarihe mbeca ici niguo meke maundu maya na maya na maya atongoria aitu nio mareka uguo ngeuria angikorwo tongoria na twacagurire twamacagurire niguo mathi matuthondekere mawira na njira iyo ri na mawira maria meho nio marari handu kana magathondeka ikundi cia guka kumanina ri twiha atongoria ni meyurie ni maikare thi methuthurie weyurie riria gwetha gikundi gia guthie kunina wira wa mundu muna wewe mugikuyuri na andu acio nio magucagurire magitwa mutongoria uguo tariri weyurie we kana ni record wa kihoto na toguo turerwo ni aciari aitu we ona mangikugeka ona wi mutongoria mangikugeka no gukorwo gutari na thina tondu pio kuna ni kunina uranina no ririkane acio roragithia acio ratuma mage mawira acio no ugacoka ukakuhoya kura okay tugicokereria hari we SG nouga riu ni ihinda ria andu mebange mamenye uria mekwigitira no rukuona ndu tongi tucogereria riu hari ahoru makiria hindi ria twambiriria kuga nie haha ni hakwa ni ngona mundu ucio ngi nake uyu tunyitane tukore tugicoka miaka twariho ona gukubiriria gukura ikundi tari njitikiri ndigucia no gukinya hau ungiririkana bwana Kimani mwario ya mugathe Uhuru atanoka kuma wathani-ini hari undu aturagwo igaga ati ugitiri wambagiriria nawe nani security starts with you and I koguo guo nuguo turenda kuga ati security ituri tondu wa mbere ni tuonete atiriri tungitigira borithi matingihota gututeithia ungiririkana tarugano turathikiriirie ithuothe rurari media-ini rwa mundu uria wa nice haria Mwea uria aravami Mkombozi uria aravamiirwo ni andu araremwo andu ake mararemwo ni kumatoria maratorio borithi iroka makiria borithi igana rimwe irahuthira indo ciao ciothe irathira na mararemwo maroimania na kura
ati kinyagiria riria kurokire reinforcement cia kuma Nairobi GSU niguo marahotire kuhonokia kiria kiratigarite agikorwo he kindu kiratigarite agikorwo niguo gukinya hindi yo ri na mundu aroiga atia ni andu mokite kuma goka makaria na makanyua andu acio toguo Kimani ekuga ri tia kuma Githumo ni andu aitu riu andu ha niho tukinyite na atiriri mwana Ngerema ri ekagwo atia mwana waku Ngerema githiti gucamurwo acamuragwo ni ruthanju rutaigagwo thi ona kiugo kia Ngai ni gitwirite waiga ruthanju thi no wathukia mwana ruthanju ni rukwenda kuhuthirwo iguru ria andu a ruriri tondu tungiuga tutikugitira ri rucio ni tuki tugakorwo twina kio ona kiu turoiga ati tutiguthondeka ikundi ri rucio tugakorwo twina ki ningi Mugikuyu ni mundu muhe meciria kuma tene gutire kwagia ihinda kuri kwaga ugitiri thiini wa itura na hau niho turoiga tucoke tutikuga ati tuthondeke ikundi cia wikinai haha turoiga ikundi cia ugitiri thikiriria wega ikundi cia ugitiri andu ni magitire o andu itura riao tondu mekuo na nio moe njira yothe ya itonyero na riumiro kungituika ati ona wi gwaku mucii Kimani ona kamuti kana karuthanju ndungiiga ri ati ni ukwirwo ni uguthondeka gikundi ri apana uguo tiguo kungithie wega ona uguo tiguo na ucio iyo tio human nature na human nature kana nature ya kindu giothe ki muoyo ni kwigitira ona nyau wi mucii kana nguku kana kiria kingi no mwaka igitire kiria gikiayo riu koguo niguo ndirera ruriri ati riri tigai gweterera ati riria gurigi ati o borithi tutuikage ati maundu mothe tugutwara borithi taru thirikari ni arehire maundu ma nyumba 10 no cio wari undu mwega muno wa ku identify andu aria ebo mangiteithia itura mangirehe ndeto thiini wa watho nigetha maundu mathondekwo uguo niguo turoiga reke ruriri rwicirie ruguthondeka na athuri me tayari guteithiriria andu aya tondu agikorwo hari andu magatagato heana utongoria moru kana motaro moru ni athuri to tariu uguo ri Kimani weitha wa ciana ciaku ri ungiaga guteithiriria ciana ciaku ikure wega atia na niwe wagiciciarire koguo rona athuri ri magithie magikuraga makinyihagia matuku mendaga gukorwo maikarite kundu gwi thayu na andu aria matari hindi maka mislead andu ni athuri koguo turenda kuga atiriri rekei tuke hamwe na ngirikia njuge atiriri maundu maya ni manyitanirwo ni ikundi ciothe ni ngwenda kwariria andu a kanitha na ti andu a kanitha ndirenda kuga atongoria atungatiri a makanitha tondu ingiaria uhoro wa kanitha kanitha ni andu aria mathiaga kanitha aya angi makorwo me ndungata ngwenda kwariria ndungata cia Ngai cia uhoro wa Ngai thiini wa kanitha atiriri ni mutikite kana ni muete responsibility na ni wega muno gwitikira ati ni mwatongoririe ruriri kana bururi ugithie gacira gatagiriirwo ni kugera aingi anyu ni monete gutiathire wega riu kirikia iguthondekai kiingirio iyo roho munyitanire na athuri na nigetha mwaririe ruriri atiriri andu mamenye guthie kuiya kana kurehe indo cia wici mucii ni mahitia manene na ndina ati korwo kanitha yanyitanira na ndeto ino na wathuri mamioerere ruriri rugima bururi mugima oerere ndeto ino niguo kugaruruka tondu andu ni mendaga kuigua mataro na mungitambia ndeto ino toguo riu kuratambia ndeto yo ati we are Kikuyu #we are Kikuyu undu ucio ni wa bata muno na ni uratukenia muno ithuĩ ta ruriri tondu ni turona nduriri iria ingi ni nyitanire na ithuĩ tungikigia na undu ucio wa kuga ati gutire kindu kia wici gikarehwo micii #tweherie kindu kia wici kurehwo ruriri kurehwo micii niki kingigiria undu ucio naguo ugwate mwaki okay ndena tugucokereria ndeto iyo na tutanathie muno nyambe mwiroreri nguririkanie uhoro wa maguta ma Sawa Milking Jelly. Sawa Milking Jelly maya ni maguta ma kiriu mathondeketwo na njira cia kimerera kuguo ni kuga matire na kindu kingithukia ng'ombe yaku na ni maguta mega muno ma gukama ng'ombe maya mathondekaga ng'ombe yaku wega ndiria wathie kumikama igakorwo ihorerete na nyondo cio nacio cihoro wega ugakorwo ukiamukira iria riria riothe ng'ombe iyo ngikorwo nayo urikane kuri undu ngithie gukama ng'ombe kuringana na maguta maria wahuthira ukona ni urameturithia
nĩragwo nĩnyitaga iria ugakorwo handũ haume na lita 2 wauma na kanuthu no kuri undu ungimikama ukorwo ukiamukira iria riothe riria riri mukamo-ini wayo na to uguo tu maguta maya ni mega muno ma kwihaka moko ungimenyera kumehaka moko-ini maku mororoyagia moko wega kana maguru maku ugakoragwo na toguthia hingo ciothe uhunyukite na no mehake nginya uthiu ukarura na ngothi yaku igatuika kindu kirorerwa mekiritwo thiini wa ithimi cia 50 ml 90 ml kana 200 ml na ni kuringana na uhoti waku wa muhuko na nguririkanie ndakwira maguta maya mathondeketwo na njira ya kimerera kambuni ya Pwani Oils iria niyo thondekia maguta maya ni irakumenyithia makiria we muikari wa county ya Kiambu mwena wa Githunguri guku ni kuria kuikaine na njira nene no horo wigie gukama kana urimi wa iria ni magakorwo kuo gatano gaka ni tariki 11 magakorwo kuria Kajuku guku magakorwo magithomithia arimi uria ungihuthira maguta maya uria ungihaka ng'ombe yaku wega niguo hote gukorwo kiamukira iria riria riothe ringikorwo mukamo-ini marakumenyithia ati gukama kana kuongerera baita yaku ya iria to kugucia runyondo acha ni kwamba kuruhoria niguo rutuike rwa kurekereria iria na kumenyerera ugima mwega wa ng'ombe yaku tingo ciothe koragwo ni keukite nyondo ciayo ni maguta ma Sawa Milking Jelly kuma kwa Pwani Oils maya maguthukire hario na thogora ni mubashirire na ni kuga muhuko waku ndugutigwo uri na ihoro ona hanini tugicokereria thiini wa studio tuthiete na mbere na ndereti itu na gicokereria hari we Kimani niguo ni ukuona ta athuri mareka uria kwagiriire maratema njira iria ciagiriire cia gwetha kihonia giki na ni njira iriku urona magitema tutanacokereria hari SG one niguo undu uria athuri mareka wa mbere tutingiruta mahitia o uria tarie hihi ni kuria tungiona hihi ta gutarathi uria tungitanya ni kuongerera tungiongerera iyo ni njira ya mbere no ni ngiongerera hihi hari uria athuri mareka ri ndireciria wira ndungithira ni athuri mareka Kimani athuri mareka matingitobora tondu ona megutha mao o uria akwirire haria kiambiriria ti mau manene mangihota gukinyira andu othe na meciria mao gukorwo ati nimekuhota gukorwo makietikirika ni andu othe ndiroiga o mundu hari ari ena itemi thiini wa kurehe thayo wa mbere ngoiga ati o mundu anyitirire responsibility yake number 2 ithuĩ no ithuĩ twambĩrĩirie reke tuge andu arĩa ethĩ no mambĩrĩirie uhoro uyu na nĩo mambĩrĩirie gukorwo magiteta muno that means no makorwo na shafi kana kufuri ya kuhinga maundu mariku na riu turoiga atiriri ungirora uria kwambiriirie last year to uria twirire kuma mwaka muthiru ri kwambiriirie na agitation kana uhoro we andu kwiyuria uhoro wa utongoria muru uria wi thiini wa bururi uyu na maundu mau nimo mathiete makamutate kana magaciarana makinya hau makinyete gukura kwa maundu maya ri kwina solution na solution ni riri kiria giatumire tugakinya haha kana ayuthi mokire nikihingite utongoria mwega uhoro wa corruption guthira uhoro wigie andu opulence inina nino tuthondekere andu mawira tugie na uhoro wigie gutiana igutia nginya andu aria tutige gwitira andu aria matucagurite na angikorwo maundu maya mothe matingihota guthira at once ri tugaga andu ni maikare thi ni maunanire njung'wa rithathi gutire hingo ikarehe thayo ti maundu mothe marehaga ti haro ciothe istuika cia kunino ni undu wa rithathi ti haro ciothe iguthira ni undu wa demonstration kana ni undu wa migomo andu ni maikare thi andu aya maroiga tondu umuthi uyu mundu gwitwo Kimani ingikwira kundu guku kwina rukungu flow ino yaku ina rukungu that means ni njui uria tungika rukungu ruruthire na nikio ndiriga kwina rukungu tondu ndina experience ya gukorwo ati ni njui handu hangi hangikorwo hatari na rukungu that means agiko kwina utongoria muru agiko kwina corruption agiko kwina mathina mekuo ni kwagite mawira thikiriria andu aya maroiga uguo kwina thina tondu maroiga uguo na no mamuhe suggestion ya uria mathina mangika atia mangithira mundu uria utari undu augaga ni mundu uria ukoragwo akirite uguo ta kimore tondu ndonaga wega kana uru undu uriku that means ono ngimuria kungikwo atia ndrari naguo no mundu urahota gu critique mundu urauga gutire mawira reke ngwire Kimani korwo ni yuthi kana korwo ni mbeũ njĩthĩ ĩigwo haha thĩ na ndirakorwo tondu nio tukiinteractaga nao every single day maikare haha thĩ na president ikare haria na ma minister make maikare haria na ngwiciria ni wonete undu ucio ati andu acio mena ugi
kana mena ũhoti wa gũkorwo atĩ nginya nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya thirikari maikarĩte o harĩa maikarĩte ũgĩ ũcio kaĩ ũtangĩnyitwo o transform into giving solutions na solutions ciĩkuo umuthi uyu korwo ni uhoro wa mawira macio marerwo tiga gwiciria uhoro wa mawira from the perspective yaku wicirie na mundu ucio hau ari tugo ukienda ku develop policy rora mundu uri ura develop policy murie policy na nikio twekirire thini wa katiba itu kindu gitagwo public participation no ndugatengere wambie guthii gwaka nyumba ugiciragia andu othe mena bata wa guthii gukorwo agukua muthanga kana gukua mahiga tiguo ti andu othe matire na bata ucio no mena undu mangikorwo menaguo. That is number 1. So dialogue ni gubatarania ikorwo ya mbere muno. Namba 2 ni tuyurie ta ruriri riria tureka maundu maria tureka na tugetikira kuingira thini wa maundu macio ri ithui turachangia ha ta bururi gwiteithia kuma mathina-ini maitu ndiroiga atiriri umuthi uyu ingithie ngore mundu unjiraga ni ndaremirwo ni kunyu ni nyuaga ni tondu ndire wira kana ndi frustrated ni kyo nyuaga macohi ngakoma na guku njurakia mundu wanyua njohi niguo frustrations ciathira at least ni ukurira kiundu kiu ndagika cigana no ni gethira acha ni kurira na wauga wega muno ni kurira weka atia no thina waku ni wathira uguo kiria kina bata ni twiyurie tugwika atia ithui tweherere maundu maya twinamo na nimo mau turauga tukauga tuikare thi tukauga tuiguithanirie tuthikiririe uria aciari aitu maratwira na uguo matunyitite moko tuthie turumirire tutikende tondu taru kiria kiratugia muno andu ari thi ni utonga wa na ihenya ni ndirenda muciari uyu agitwara ngari ya Mercedes ni ndirenda ngoro ngitwara Prado kana ngitwara kiria kingi in the process na ndirenda guruta wira na we agitwira uria onire Mercedes tondu wega njaririe mbeũ njĩthĩ agitwira uria onire Mercedes iyo rugano rwa miaka iria yothe akoretwo akigaga ciringi he kiugo kugite haha off the camera wauga kunanio kana inanire ithu andu aingi itu ni twatwikire inanire tondu ta wiyurie ono horo wa mundu wa miaka 21 ndire expect mundu wa miaka 21 taru acio maroragwo mundu ucio university na riu ri no wiyurie piu kuna kana we uthiite guthoma tondu ona ndurathie kwanjitite ati horo wa ku demonstrate niguo hihi ugituike mubunge kana tuike kiria kingi no wega wiyurie kana uhinda riri nirio ria korea gwika undu ucio tuthii kahora tuthitikire guthikiriria ciari itu twitikire gwika maundu uria mabatie twitikire kuruta kawira karia gothe keho na tutigacagure undu uria woka neke tuurute niguo twambie ukorwo we engage niguo twambe tuonekana thina ni gucoka na thi na watongoria itu mumenye no turamurora tinde mwike uguo mureka kuherithia andu aria angi kumanyitithia ona kurehe andu acio murarehe no mumenye ni kuthondeka murathondeka nyamu mutagacoka kuhota kuminina. Okay, tugicokereria hariwe nguthio na mbere na kiuria kiu ni atia mureka niguo gutigirira maundu maria marathie na mbere ni marugama na ni gitumi ni tondu ni tuonaga ndurire irio ingi uria cikaraga na ciama cio cia thuri ni tuonaga uritu uria ikoragwo nacio na ni maikaraga thi magacamo ni Njoroge we turaigua niwe urekona na twakwira njira iria turagera nino we nawe ndugae gwika uguo reka hihi ni mkwimiario mwambiriirie gucamo ni atongoria matiganite kiu ni part 1 part 2 hihi tondu mundu uri uri na uhoro wa kunina maundu maria marathie na mbere ni uri na rucora hi kwe miario mugeretie gukinyanira riu mukigeria igi gwikora mutongoria wa bururi kumwira riu ehe uria guthiete ri haha ni turona hatirathie wega riu njirere tureciria nino na riu twaria on behalf of the community. Bwana Kimani, one thing ni gora kuga ruriri rwa Gikuyu na atongoria itu amwe ni andu ega muno na ni mokaga magaikara thi na thuri na ngwire as late as last year kiambiriria-ini riria kwagire na kindu gitagwo Limuru 3 ni twari na constellation kana atongoria aingi muno aria mokire kuri athuri nigetha mateithiririo kwibanga gukinyeria cioneki iria mari nacio tondu marehera athuri cioneki iria mari nacio makirehe Limuru 3 ni twaiguire ciari cioneki njega na ni twamanyitire guoko kinyona muthenya wa Limuru 3 ugikinyirira na njuge kumagia muthenya ucio wa Limuru 3 niguo wambiriirie kurehe ugaruruku thiini wa bururi uyu tondu ona hindi yo noguo gwakoretwo twambiriria kurehe ikamba thiini wa Gema kwera kugo andu amwe ni matuthikagiriria muno no thiini wa ruriri o toguo mukuigua tukiuga turoiga ati kuri andu amwe oru kuri andu magiire na uhoro ucio wa gwicama mbaki iyo ya wici kana ya wikinai kuri atongoria amwe oru andu inanire ciaingirire thiini wa utongoria
tondu inani ri itire oguku kuri yuthi ona thiini wa utongoria kuri andu amwe aitu ananu muno wanaigua na ange mekurekia na ihoro cio ni njiguaga ujikirite ihoru muno ati andu acio no meguikara matugiritio ni ruriri andu manarekia ciugo cia kwagi thoni kwaga thoni ukaigua na andu amwe ni mekuhutania ciugo na mundu ukinyite stage ya nyina ta ciugo cia naerwo maitu ngina no ndu ucio tutingiaga kwaria ruriri-ini ati andu acio ni inanire cia andu maingirite thiini wa utongoria no ti tondu ni magiriire no to ria riu uguo turarira ati ni kwaingirire utongoria-ini andu matagiriire ona hanini gukorwo magitongoria bururi kana magikorwo magitongoria muingi hau niho turi no athuri ona mageria tariu uguo kuri mwana uciaragwo mucii no akarema agatuika mwanangi ona mwana ukuhura ithe na nyina na mekwagira aciari gitio ona mekwagira ariu nyina gitio kabisa ni guciaragwo andu aganu andu oru na thiini wa ruriri rwa Gikuyu ni aingi mahana uguo mari utongoria-ini aria matari kiugo maraigua kia guteithiriria ruriri na thiini wa nemi ciao gutire ndeto ciumaga kuo cia gukuria tiga cia kuonania ruriri ni andu oru maitho-ini ma nduriri iria ingi na reke njuge ucio niguo gwati uria munene muno uria twinaguo thiini wa ruriri rwitu ati kuri andu maraturuta handu ha kuhumba nguo tondu ona ungikora thoguo kana nyukwa ndehumbite wega no mwirire hi ona ko ni thoguo baba cokia nguo iyo mucoka ona maitu nguo mami ithondeka nguo no atongoria amwe aitu ni aguikurukia nguo iyo na gumieheria ndigetha tuonwo njaga wega kuria twina thina ni nduriri iria ingi na andu acio nio ona tutangita ona metikire guka kuria andu matangitika ni athuri tondu no matwitaga tuthuri tu koguo gitio kiria kiagirwo ni gukorwo kiho gatagati ka mbeu njithi na ti mbeu njithi njuge atongoria amwe tondu riu njerekeirie ndeto ici kuria atongoria na athuri gutire gitio koguo na kumeta ri gutingihotekeka nduriri iria ingi igita andu ao makamera ukai tuikare thi twariririe na gitumi ni tondu riri andu aya makoragwo matwaritwo utongoria-ini no andu aya ciana iria ciaritwo ni athuri aya na atumia aya ruriri ruru kana andu aya muingi uyu niguo koragwo twarite andu acio thiini wa utongoria no makinyaga makona atiriri ni mbeca ciakwa indwarite haria kana ni uhoti wakwa kana ni kumenyana na ng'ania hau niho turi no atiriri ingienda twaririe ruriri tumere atiriri ririkanai haria mukinyitio ni atongoria aria mureta aheshimiwa aitu na nigetha mumenye atiriri kuri mundu utagirwo ni gukorwo na akiona giti kia utongoria ona hanini thiini wa ruriri tondu gutonya hau gwake ni mutino twethiririmire tukirehere andu amwe utongoria tondu ona irima riria matuikitie ni maundu-ini mamwe nikio urona tukinyite ha tukinyite haithuru andu ni mathiaga mundu akerira na akeyaria na akoiga ni ndahitirie na ni wega ungikorwo ni uka uge ni wahitirie yes gutire ona Ngai ni igite gutire rihia atangirekera mahitia ni kwiragwo ni gucokera nawe wakirekerwo ri ndukae kwerekeria ruriri ki o irima kana ucokere haria wari undu ucio wina bata ruriri rukire rwiciria njokere haria oro-ini wa kanitha na indo iria ciitwo ni no nyende guthaitha andu a ruriri na tongoria a kanitha ahunjia mwire congregation cianyu andu aria mokaga kanitha cianyu mundu uraiyire kindu kia supermarket kana kia duka ya ng'ania na gigwake mucii ni arehe kanitha-ini acokie kana arehere athuri ona mundu ukubatara kuga ni uraiyire no rehe twara kanitha-ini uga kuria urarutite na kanitha ni kuoya indo icio icokie ngeciria kanitha korwo mwetikira kwariria andu macokie indo iria maraigire tondu ciikuo nyingi itari ria mundu agikua fridge ng'imari na ringi ona gwake ndari na bata na fridge iyo ri tondu kurerwo na fridge imwe na ikuanagirwo ni andu atano ni kuona ikuitwo ni andu eriri kuria mathie gwitwara ri niku mundu ucio no athire kwendia kwanja wa mbere
mwire congregation cianyu mundu ono ngikorwo ina mbia cigana kindu kiu gya kuiya kirairwo supermarket ya ng'ania kana duka ya ng'ania tiga kugura tondu wagura ni mahitia manene kinya maitho-ini ma Ngai na ni gigukurehera thina koguo ri korwo kanitha yahota kwira andu metikire gucokia indo icio ri o kiria kingikorwo gitigarite ri ni macokie na aria angi ri mangikorwo matihota guthii gwi kanitha ri athuri mekuo reherai athuri megucicokia hau kiu ndakuria ni murageria hii kwaranira na president reke ngwire rimwe na rimwe ri oguo wonaga kuhana ri gukinyira mundu ucio gwita president wa bururi wa Kenya ni undu muritu muno ti undu muhuthu na president no akinyirwo ni athuri na mbere ya gukinyirwo ni athuri a ruriri rungi ri no akinyirirwo ni athuri a ruriri rwao tariu agikorwo ni Kimani ri ni undu muritu gwikoima athuri muime ukabine moke makurehere kana moke magutare ta kwanyu gutari athuri riu athuri kiria twikite ithui tuthiaga athuri kwa athuri na titheru ni twaritio na tugatuma ndumiriri kuri athuri atiriri rekei tuteithiririe mutongoria ni undu wa maundu maya maronekana turorekana bururi uyu ni ukuhona tondu titheru bururi ni murwaru geriai kumutara geriai kumukinyira tuone kana ni gugucenjia tondu tutingenda ngui ithie na mbere uria gukoretwo guthiete tutingenda gukinyira matuko maitu ma gukehera tutige bururi twakorire wina thayu tutige ninge na ithuĩ tugithie tutigana thina hau niho athuri mari no mundu wothe ukuigua ati ni ekwenda kwariria athuri ri ni okay tariu uguo ni turarora muno na tugetigira muno twarora ona korwo ta Nairobi ino na nyende kwariria ruriri atiriri ni murona haria tukinyite Nairobi ikoretwo ikwanyu Nairobi ni inyue mukoretwo kuo Nairobi ni kuo indo cia nyu nyingi iri kinyona ciana cianyu ni cio imire gicagi gioka guikara Nairobi no atiriri uria gukoretwo guthiete Nairobi iri kinyona utongoria uria uri kuo uri urerwo gukigwetwo ati ni utwikite wa kuhutania na andu a guthukia economy na kuhura andu ri ni wega mwicirie tutikae gucokorwo haria twari ningi tukaneana ningi bururi uyu kana itura riri ningi uthie moko-ini moru no mwaka twicirie muno no ucio turanengera Nairobi nigetha atongorie tondu Nairobi ingiagira ona matura macio mangi ni magira iguru ri oguo inyue Gikuyu ni ngwenda twaranirie atiriri niki giatuma ati ni mukurugamia andu atano mahuranire giti kimwe ni undu wa ki ni undu wa mwiyendo uria mukoragwo naguo na ithuĩ athuri ni tugwenda kwirutira ati ni twirutire atiriri ukani kuri athuri rekei twaranirie na nigetha tucire tuge atiriri nia kana no tunginengera athia kahuranire gite akoo ni kia governor kana ni kia deputy governor no tunginengera no tuguteithia tukurugamia arugame gite kiria undu ucio wina bata muno na ithuĩ tutikae kwaga kuhana ndurire iria ingi ni cikiraga ni maikaraga thi magacira ithuĩ kiria kigiragia tucire niki undu ucio niguo tukwenda uthire no uthire kaimana na nigetha ruriri rurorekana ni maundu maruo ni rukuhona tugicokereria rewe Kimani tukirora mbeu njithi na nituonire kwahanire last year mirurungano yahanika he mogaruruku maria mahanikire thirikari-ini na muthia gukigia thirikari ya urumwe ya kugeria guteithiriria kunina thina uria wari kuo kwari kigomano president yendekithagia giko gigitabanio mbeu njithi makirega na kiuria riu kiria kirambia kwiyumiria hihi ni mbeu njithi mari na matanya unrealistic matangikinyirika hihi makorwo maraikara muturire wa gwiciria hihi oguo bauga ati shortcut ya ndirenda kugera mutaratara-ini wa gwetha kindu ngikagia ni ndirenda nyume university umuthi na rucio ndina ngari yakwa ndina mucii wakwa mbeu njithi ni mena matanya matangikinyirika one no nyende kuga ambitions cia mbeu toguo turi nundu wa thakame gwithiha na nundu wa urugari ucio na nundu wa cioneki na iroto iria mundu akorwo nacio hihi no njuge o mundu na to mbeu njithi ika twanakorwo nawe ona aria angi manakorwo hina matanya piu ni marenda no undu ucio ndungihotekeka no njuge atiriri hihi ni wega kwiyuria
riria agikuyu kana riria mau maruire a Kenya maruire piu na muthunguri na gugikinya ati andu maroragwo ta nguku andu aituri either ni muito warari either ni mau uria makenyitagwo magakahingirwo na gutigithukanio na family ciao ugatwarwo kuria Diani ugatwarwo Manyani ona nduramenyeka no ikaraga muturire ta wa nyamuri andu aria matongoretie na hana ingienda kwaria na kinyi muno andu aria matongoretie thiini wa agitation kana thiini wa gwetha wiyathi wa bururi uyu ri ni makinyira handu makiuga cigana ni ciakatia cigana this is too much because one life too many umuthi uyu kuma last year wa mundu gwitu Njoroge wa Kimaniri turerwo ithabu riria ritarikite riria rikiritwo rekodi-ini cia thirikari ni andu 140 kuma last year riria kwari na demonstration 140 iyo ni mioyo tutari hingo tukamiona acio ni aciari mararira ni family citigitwo ni andu ao Goria ni nginya ri hihi tungigikara kana ni nginya aigana mangikua gutuike ati ni twambia ru resolute tondu andu aria matongoretie wiyathi makinyira handu makiuga riu ri andu aitu ni matecekire muno ni turagirwo muno ta mburi reke riu tuigue tondu muthungu ni uga tuikare thi tuiguithanie ri kana tumathikiririe ri reke riu tuikare thi tondu ona tuthie na mbere ni tuguthie na mbere nima na ni tuguthie na mbere na tumahinyiririe no na tukimahinyagiriria ona ithu no turakua kana ti uhoro wa ungirora percentage nene ya andu acio 140 ndakwira ni andu akirima ciana cia kirima iyo niyo makuite uguo kana no turagia no horo wigi guthingata thirikari na kumitindika na kumihinyiriria ri ona ithu twi hathara nene muno turathie ni wega twiyurie as a people you know turauga atiriri tutingika maundu the same way forever na to expect different results but as a people taruriri ri toguo turatongorio ni aciari aitu ri ni tuikare ithe twiyurie is it going to be this way forever kana tugwika atia riria kwanaga mabururi maria managa andu meguikara thi mecuranie ta Somalia ni tuyure guikaire riria kwanaga andu meguikara thi mecirie ta kundu gugwitwo Southern Sudan ni tuyure guikarire uguo ni tugubatara ithui ta ruriri na andu ethi maikare riu meyurie what do we need to do tondu bea ndiuragagwo na njira imwe kwi njira nyingi cia kuraga bea iriku na no tu angikorwo riu muriria muthungu ahinyiriirio ni etikirire guikara na andu thi a Kenya ri na riu magithie mebangite mena conditions ciao cia maundu maria ukugaga matanya maria mari na muri makimaigirira metha-ini ri mututigire migunda itu twi hamwe mundu uria watunyanite mugunda muthungu mukaburu kana kiria kingi endie na ekwendia mbeca ici naguo mathire makiuga na ni tukwenda katiba gaitu riu twitaware na na tondu ni kwathiite handu uria konania kuhoteka ri ni etikirire guikara thi na kumathikiriria ona kana ndahotire kugarura maundu mothe mathie hari andu a Kenya ri ni twagire na uhuru uguo no ngoro matanya ma mbeu njithi matire kinyanira 100% tondu gutiri undu thiaga ati 100% gicunje kina no gikinyanire andu mangikara thi mebange na tuyorganize tondu riri mundu gwitwo Njoroge wa Kimani turauga ati turi andu athomu na no wega turi athomu twicirie tungithii ugo tuthiaga in an amorphous way tutimenyekaga nyamu ino mutwe wina guku kana muting'o wina guku twi andu ethi matire mutongoria ni kuhitha niguo ati uri ukwamurwo hota kugurwo na thina ni uyu umwe uria ugwika atia ukwamurwo ahota kugurwo thina ni uyu umwe ni nginya ri na ni hahaga kinya hamenyeke ona kana ni athuri aya mundu uria mangiariria ariria riangi na nikio urakorera taru umuthi ingikuria andu aria mara no uraitire andu kundu gugwitwo ruiruira Hawaii niguo mahure andu aria angi gutingimenyeka no mutongoria tondu gutire na structure icio no korwo no kugie no horo wigie ithui tukorwo tukimenya ona kana ti ithuothe tondu gutire hingo ithuothe turikara no acio anini maraigua mena uhoti wa gukorwo makikara thiri ona tugiparticipate ga thiini wa maundu maria mangi mothe ri tondu mau no yarwaga guku ono aria nene no mekaga atia no maragiriria muthia tondu tutingitura turwaga ucio ni undu uria uriho ni nginya haro ino irikinya muthia na riri gutiri hingo tungioya njuguma na tukoya federa na thimu na mai na ngirathi tuitukarwe na andu mena mishinga can we sustain that war tutiri hota ku sustain no korwo no twicirie uhoro wigie kihoto riu tuikare thi twariririe maundu macio probably it would help na it will also bring some sort of sanity thiini wa nginya maundu maria mathiete na mbere na kugwa tondu ririkane riria tureka maundu maya mothe no ni wega muno andu magie na ugi ndiraruthiririe na ni wega twariririe haha riria tureka maundu maya mothe na gukagia na kiozici
thirikari iria muroiga ndireka wega ni guthii na mbere irathii na mbere na kuyenjera thiini wa institutions iria mukoragwo mukiuga ati nicio ingimurugamirira. For example, umuthi ukirima ni turoiga atiriri twina kura nyingi muno na niturongereirwo ni ikamba ni athuri ni maratuongereire kura cia ikamba turakorwo na kura boost gukorwo na kura milioni 8 no o riria turathi na mbere na maundu macio ri secretariat ya IEBC ri tondu riu umuthi ona gutiri mundu waragia uhoro wa IEBC riu ni uhoro wa ikuo ni uhoro wa ruiru ni uhoro wa kuria kungi iroigire kuma wiki ino ni kwambiriria kweheria maritwa mandu ati aria makuite no wina wira ati andu acio mareherio ni aria mamakuite tugathiaga Njoroge guikia kura ugakora ritwa riaku ritiri hau no wimwo ni weheririo riu ri no wega tumenye ati riria turathi na mbere na haro eno muno no nginya tukorwo na maitho maingi namo mararora ndu uri ungi maundu ma githomo no marathi na mbere na kuzorora thaici kire kiratuma wigue ati kwina andu aingi muno maroragwo youth magirwo gukorwo me university ni tondu ni maingatirwo ni vidi help ndiri yaneanwo no gutire mundu uraririo horo riku uraririo horo ucio turorete intake ya university na colleges September thaici ri gutire mundu nginya urathie ku review colleges tondu ona gutire horo tocio uraririo riboti rega kurekererio heraugire makiria maruto 10,000 ni maradropire kuma university ni undu wa murihire mwero wa marihi na aruto 47 marakinyetie gikiro gia guthie kwa apply university matina apply ni maraiganiririo uguo ni kuga hihi o maronio na hatire na mwihoko ni tondu na mathie ri megwikirwo bandi ire aciari au matangihota kuriha mbeca iriku no ri gutire mundu urariria maundu mariku umuthi uyu wa mundu gwitwo Kimaniri turorete uhoro wigie guthie grade 10 marorete guthie grade 9 mathie rorete guthie grade 10 umuthi uyu tutiri one nginya tura publish mafuku na twina tamu imwe tuthie grade 9 tutiri turaheo nginya criterion iyo ria cikuru igacagurwo iraikara igicenjagio no gutire mundu urariria horo ucio ithuothe twi mikomo-ini no wega tuyuria ta bururi riu ona tutekorora ruriri ati kana andu eri ethi ta bururi turorete ha andu aya ethi turaria na andu aria turauga ni atongoria marenda gukorwo magitongoria anduri magatongoria generation ihana atia in fact no tuthiete kuria kuru makiria andu acio ngiri 30 kindu watwira mateguthie university ri megukorwo meha gutire wira wikuo uguo nio magakorwo meraithi muno kuriha mekio maundu mariku uguo angikorwo fiu ni turenda guthondeka bururi ni twicirie uria tugukorwo tugithondeka bururi right now na guthondeka ni undu wa generation ino iroka tugicokereria hariwe ni wakorwo wagweta ati kuria tongoria twathurire inaniri itangithikiriria ciuga tuthuri tu na ni tukoretwo tukinyenywo muno ta kitaru kia Mount Kenya quality ya tongoria ira tunengeranaga thiini wa bunge tukiringithanio na ikiro iri na icigo iria ingi na thina uyu umanite na muikia wa kura Wanjiku na Njoroge na Kimani haria mari kuria matura-ini ta thuri ni atia mureka niguo gutigira maundu maya riu mureciria maya muonete mukoretwo mukiaria riu ni mukuma thingira riu mumire na guku thoko-ini mutumia akihituka hota kunyita kiugo atigare nakio kimwana gikihituka ki mihango-ini kana nduthi iguru kihota gutigwo na kiugo maundu maya niguo macenji niguo ihinda ria rigukinya ria mogaruruku ri at least ona wandu mone nima hari wira urarutikire. Thegio muno Kimani na itana kinya gucokia kiuria gia kure kenyite mbaru ndeto iria ciario ni mwanake witwo Kimani no kegatumire anengerwo ruhonge rwa githomo toru nioi maundu ma thukuru nio moi muno ma githomo na ni waigua mibango na maundu maria marekeka thiini wa bururi uyu ringi no gwakio mwaki na hau na uria ungi wakio na hau na uria ungi wakio na hau na riu arenda ku aroiga ati Kenya ni gwakitio miaki mingi muno nigetha yeherie maitho na meciria ma andu kuri maundu mangi maingi muno moru maronekana riu ta horo ucio wagweta ati ciana 47,000 irahitukite gutonya university no ni maratiganire na opportunity no maraikirie moko maroiga matiguthie university yo kiuria kiria twagiu ni kwiyuria ni ati andu 47,000 ri andu a miaka imwe ri aria magirirwo ni gukorwo magiuka thiini wa thoko ya wira ri mageka atia what will happen ni ciana icio ri ni undu uriku mageka na nikio turoiga atiriri ciana citu tigai guthukia kiria kiho muthenya wa umuthi tondu wathukia kawira kau ri tarora mawira ta macio ma mukombozi mawira ta macio ma mukombozi ri
nimo mangituma bururi uyu ukire na maria mangi nimo mangituma bururi uyu ukire ono kahana ta China kana India gutire kundu gwakoretwo kwina thina muingi ta bururi wa China na India no andu acio ni merutire thina-ini ni undu wa gukorwo ni mona uria mangihota gwiteithia na andu kwa guthura mawira na gukuria maundu maria mekuo ti kwathukia mathukirie ni gukuria maundu maria makoretwo mekuo mahanditwo makimakuria makiongerereka na mawira makionekana na tari uguo akorwo ni China ni murona hari ri bururi wa muthenya wa muthi andu mena makiria ya andu matangitarika no gutire mundu no ngithie China gutire mundu utonekanaga ena wira urithie wira na mugwaja no amuona ne guthie ranji kinyo na irio cia kuria ni magiire njoke he kiuria kiu giaku woria na ndamenyithio mathaa ni guthira marathira kiuria kiu woria gia ati athuri mareka atia athuri already ni turikitie kuona atiriri gukira kwiragwo ni gikuyu kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura sorry kwa mukiri kuorite tene ithuĩ ni tuonete atiriri tuteithĩrĩirio nĩ andũ ta inyuĩ ni twagĩrĩirwo ni guka twaririe rũrĩrĩ na kuria tugukorwo turiri tumwitage kaingi nigetha mugitamburukia uhoro na muginyeria andu uhoro mukinyagiria uhoro maundu maria athuri maroiga na maria marona na ikorwo he hari undu mukuona hihi utaroka wega ri ni mukwaria tondu ndeto ciagiraga ni undu wa andu kwaraniria tondu kwaraniria kwerirwo ni kwendana na kindu kiu kiretwo dialogue iyo na ithuĩ no turerire andu aya a opposition andu aya mekuo thiini wa opposition turamera atiriri niguo ni mugukiga na micemanio na kugia na mirurungano na maundu maria mangi no maundu maya ni meguturehera kihonia thiini wa bururi uyu tondu mweyumba haria ni mwarugama na indo cianyu cia mbara uyu nake utongoria uyu naguo ni wa thirikari ni arugama mwena uyu na maundu mao ma mbara ri niha ithuĩ tugateithikira ki muingi uria uri gukorwo wi haha gatagati-ini ri magateithikira ku tukamathaitha atiriri ona kuri oguo ri tageria igutamburukia guoko gwa thayu ri mugerie gukinyira mutongoria uyu kana utongoria uyu uri kuo muone kana no muke hamwe mwaranirie nigetha tuone kana bururi uyu ni ukwagira handu hau ni twanakorwo ho hindi ya 2007 hindi ria kwagire na thirikari eno yagitagwo ya nusu mukate na bururi ni wathire uguo no kiagira na maundu magiuka wega riu turoiga atiriri korwo kwahotekeka kugie na dialogue nake mutongoria kana utongoria uria uri kuo wi thirikari-ini gutige guikara wiyumitie ta gatore metikire gukinyira andu aria angi nigetha bururi utuike ni ukuhona no riri mubango uyu wa kuhanda ngui kuhanda mbara guthukia indo cia community imwe kana cia ruriri rumwe ta ruru ruguo turaria ni mahitia manene muno mekitwo na korwo twaiguo turoiga atiriri tigai kugera njira iyo tondu mwisho wa uhoro ni riuriro thengio muno na ndiramenyithio mathaa maitu ni mathira na kiugo kimwe tu kwa heri yakwa ni atiriri one muthungu ugire ati ungienda kunina tho yaku mikuhiririe muno nikio ndiroiga ni tuikare ithi ni tuko agikorwo andu eri ethi ni maramenya thu ni thirikari ikarathi nayo ni tukuhota kumanyita sawa SG ciugo cia mwisho ni no njirire ruriri igai thayo na mugerie gwiteithia tigai gukira ati kinya riria mugakorwo muthire geria iyo na inyuĩ gwiteithia na anake aitu ririkanai muteithĩrĩrie aciari anyu thengio Mwirori mwende hau niho tugutirihira ndereti itu tukunyitanĩire na mundu ugwitwo James Inene uyu niwe mwandiki munene wa kiama gia Kikuyu Council of Elders o undu umwe na Kimani Kamau uyu nake niwe urugamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kanjũ-inĩ iyo nie na ni njitagwo Njoroge wa Kimani na tabarĩra ya Rahuka Kiratha muthenya wa ũmũthĩ twamĩkĩrĩra gaturumo hau ugie na muthenya mwega na mwathani akũrathime na kũmenyerere tidia thai.